Gatanga. Ũũ nĩguo nyũmba ya icirĩro ĩthondeketwo nĩguo ambunge matikanae gũkuhanĩrĩria rĩrĩa cikaro cirathiĩ na mbere. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia ũhotekeku wa gũtambia homa ya COVID-19. This chamber, as I told you earlier, accommodates 418 members seated. But for purposes of tomorrow, it will hold 40 members, well spaced. Ambunge 53 a mbere gũkinya mbunge-inĩ no marĩtwarithagia na mbere ndereti nĩguo gũthingatithia watho wa kwaga kũgĩa na ciũngano cia andũ aingĩ handũ hamwe. In total, we are likely to have about 10 reserved seats in the chamber. The rest will be distributed according to how members have registered their desire to attend the sittings, and of course in consultation with the leadership of majority party and the minority party. No ona kũrĩ o ũguo, ambunge arĩa marĩ na makĩria ma mĩaka 58, arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ, atumia aritũ na arĩa marongithia nĩ morĩtio maikare mĩciĩ kuona marĩ ũgwati-inĩ makĩria wa kũnyitwo nĩ homa ĩno. The Speaker had directed that the management, in consultation with the political leadership, comes up with a solution to enable Parliament to continue doing its business in a remote manner. Ambunge aya ningĩ makĩendekana gwĩkĩra mask na matiagĩrĩirwo nĩ gũcenjania itĩ rĩrĩa marĩ mbunge-inĩ. We have ensured that for the 40 microphones that are inside here, the mics will be sanitized and the cover for the mic will be removed each time a member is changing that sitting area, so that a mic is not to be shared by more than one member. Spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi augĩte kwĩna mũbango wa kwambĩrĩria ciikaro cia mbunge kũgerera nenda nĩguo kwaranĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri andũ mategũcemania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.